siku ya leo wahubiri ambao wamenitangulia walikuwa ndani ya roho, wamekuja wakinenanga mpaka nashindwa nitawaambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukigo gya kwake umuthi kiuma atiriri, itikira kurekia kile gitari giaku. Bwana Yesu asifiwe. Iroshoke itikira kurekia kile gitari giaku. Iroshoke kurekia kukirihire thogora gitiwa. Mwire rĩngĩ kĩrĩa warĩhire thogora no gĩgacoka. Ona angĩkorwo nĩ gĩagũtigire no gĩgacoka. Amen. Hĩndĩ ciothe andũ makĩaria ũhoro wa Daudi, ũhoro wa ũthamaki wake ũrĩa thegete ũthamaki-inĩ wake, monaga unene wake no matimenyaga Daudi ũrĩa umĩte. Maandĩko maugaga andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro, arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro maugaga atĩ nyina wa Daudi akĩgĩa ihu rĩa Daudi nĩ matiganĩte na ithe. No ithe wa Daudi etagwo atĩa? Mũtigakorwo mũtiũĩ maandĩko na nĩ mũũkire. Etagwo Jesii. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa mohĩgĩrĩire maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Daudi aciarirwo ithe atekũmenya. So yeciragia Daudi ti mwana wa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩeciragia Daudi ti mwana wake, na nĩkĩo amũtũmaga rũũru-inĩ, na nĩwe mwana ũrĩa warĩ mũnini. Ithuĩ haha tũikarĩte rĩ, ndũngĩricikithia kana gake karĩa gakĩhingaga na marigithathi nĩmo makĩhũthagĩrwo maũndũ-inĩ tondũ nĩ wagima. Ona Ngai nĩendete last bones. Ngai nĩendete last bones, na nĩkĩo Ngai endete atumia. Nĩkĩo mũtumia angĩkaĩra Ngai ũndũ ũcio nĩ wĩiguagwo. Ngai nĩaiguaga ũndũ ũcio. Ndiũĩ kana athuri nĩ mũrĩ mwathiĩ, nĩ ũrĩ wathiĩ mũkahĩtania na mũtumia waku, mũthenya ũcio ũgatinda na ndiũ, tondũ nĩo last ones cia Ngai. Tondũ mũndũrũme nĩwe wambĩte kũũgwo, magĩcoka mũtumia akĩrutwo mbaru-inĩ cia mũndũrũme. Ũguo mũtumia nĩwe last born kwa Ngai. So Ngai nĩendete atumia mũno. Hĩndĩ ciothe makaya nĩamaiguaga. Rĩu ngwenda atumia atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩendete last born cirĩ, nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio ũngĩtũma mwana wake ũrĩa mũnini gĩthaka kĩna nyamũ amwendete? Tondũ maandĩko maugaga hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Daudi arĩ kũu gĩthaka-inĩ, oragaga nduba na akoraga mĩrũthi na akoraga Goliathi. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na andũ agima metagwo Ashama, angĩ metagwo Eliabu. Agima othe ndamatũmaga, atũmaga kamwana ka mĩaka 12 mũtitũrĩ nyamũ, nĩ tondũ ngoro-inĩ yake ndaugaga nĩ mwana wa. Arĩ mũthuri mwaganu mũthuri ũcio, tondũ auga acirĩte na ngoro kauga atĩrĩrĩ, ndekwenda kũmũũraga we ndagagĩtuĩke. Nĩ tondũ Israeli gwakĩrĩ ilikuwa ni mwiko, hawezi kumuua mtoto wako. Lakini sasa instead ya kumuua yeye mwenyewe, enda kumuneana gĩthaka, nĩgetha arĩo nĩ nyamũ gũtuĩke akwĩrĩire gĩthaka. Rĩrĩa ũcio ũngĩ Daudi nĩarĩhĩte thogora. Rĩu mũthamaki wake ũgĩcoka gũthegea, nĩ mũrarora mũkona nginya kũrĩa arĩkia kũũraga nduba, arĩkia kũũraga mĩrũthi, arĩkia kũũraga irimũ rĩrĩa rĩetagwo Goliathi. Hau nĩho agĩrĩire ngumo. Arĩkia kũgĩa ngumo, athiĩ thĩinĩ wa State House, nake Saũlũ akĩmwarũka, akĩambĩrĩria kũmũhĩtaga nginya akĩhinga mbunge-inĩ ingĩ
iria cietagwo cia Adulamu, akehithaga ngũnga-inĩ cia Adulamu nĩ tondũ wa kũhanyũkio nĩ mũndũ gwĩtwo Saũlũ. Nĩkĩo mũthamaki wa mũndũ gwĩtwo Daudi wagacĩrire ũguo nĩ tondũ nĩarĩhĩte kĩndũ gĩtagwo thogora. Haleluya! Ĩro ũcio ũngĩ kĩrĩa ũrĩhĩire thogora gĩtukũra. Ambia mwenzako ambacho umelipia kwa gharama hakitapotea katika jina la Yesu. Ndĩrathoma ciugo icio cia Daudi ikangenia mũno tondũ nĩndĩrakinyire handũ ndĩrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa reke tũthomei hau ciugo thaka biũ cia thĩinĩ wa Samũeli wa kerĩ kuma mũhari wa 3 nginya 14. Nĩũndũ gũtũthomera hau. Haleluya! Hĩndĩ ya Esa ndiathomire maandĩko, Roho wa Ngai ngũkire ngĩigua ndathiũrwo wega nĩmũrambia mũnjĩtie biũ. No mũthĩ nĩtũgũthoma maandĩko nĩ tondũ nĩ wega. Haleluya! Hebu nisomeni hapo tafadhali Samueli wa pili. Nani amefika mahali pale? Kama umefika mahali pale nionyeshe kwa mkono. Kitabu cha Samueli wa pili mstari ni wa 3 kuanzia hapo 14. Anakuwa chap bwana jameni. Si mtu asome, chukua microphone usome hapo. Second Samuel chapter 3 verse 14. Chapter 3 verse 14. Kama umefika mahali pale inua mkono wako na hii. Hallelujah. Daudi alilipia ufalme wake gharama. Ndĩkĩona rĩrĩa agarũrũkirwo nĩ mũrũwe ũrĩa wetagwo Abusalomu. Tondũ maandĩko maugaga atĩ Abusalomu arũgamaga kĩhingo-inĩ akahĩmbagĩria o mũndũ. Alikuwa anasimama katika inaitwa nini gate. Kila mtu akiingia ndani, wewe unatoa bezi. Ni kwa nini hiki tunaongea kama msichana wewe? Ongeza bezi kidogo. Namna gani? Na kwa hiyo kile hali isikile kukiruka na tena kama hapo washiki. Mwanaume toka Abisalomu alikuwa anasimama kwenye malango. Hii malango hais kidogo utoe hiyo holi hiyo ndio inapiga makelele. Sasa unasikiliza kusikika? Unajua kuseti hizo vitu jamani. Na hapo unaanza ndio isizana nyamia kwa Qur'ani. My brother, ndio korowe chap hao. Amen. Sasa imesikika. Hiyo makelele imeisha. Haya tena msubiri haisha. Mundu gwĩtwo Abusalomu ciana icio cia Daudi cia maũndũ maingĩ. Ũngĩthoma tũrũgano twa ciana cia Daudi ciarĩ maũndũ tũingĩ, tondũ harĩa ĩmwe njane ĩmwe yathiĩte gakoma kũndũ ĩtuĩte nĩ ndwaru etagwo Gati. O mũriũ wa Daudi agakĩaga komithia kũndũ no nĩ mwarĩ wa nyina endaga Tamaru atakulala na dada yake akajifanya ni mgo akishoka kimwili ni ndugu wote shafasi na murugi anaoya ndio tusafasi temuone na hata kuona hivi wewe walimeti na hata aliko ni jana kwa yataraga ndugu kande kwa yataraga yale ndani ndio kulia kuikana nao no gutire wewe ukiuma thĩinĩ wao gutire wewe ukiuma thĩinĩ wao wera wao no gucirĩra gĩake kande mwari ndio yakutagire kimuratirĩ ũgĩkatirĩrĩ tondũ kande wetagwo enda gũkoma na mwarĩ wa nyina athire kimuratirĩ kande gũtaingĩrwa kande kimura kĩegũtaga iwe tu wĩ mũrwaru wetwo wĩ mũrwaru baba no kagũkũrora ũmũri ũrenda atĩ ũmũri ndĩrenda kũrugĩrwo tũmĩkorogo tũmĩkorogo ũmũri ũrenda kũrugĩrwo tũmĩkorogo no mũndũ gũkũhe tũmĩkorogo tu nĩ mwarĩ wa maitũ nĩ waingĩrari ũĩ kĩorĩa ũĩ mũirĩtu agĩũka akĩmũrehera tũmĩkorogo nayo njane gĩkoma nake. Kanda cia Daudi kana ciana cia Daudi ciarĩ mĩtugo mĩingĩ. Harĩ ũngĩ ningĩ wetagwo Adonija. Mũrĩ mwathoma ũhoro wa Adonija ũrĩa wĩyamũrĩte ta mũndũ wa gũkũ mabũrũri-inĩ akĩitĩrĩria maguta maandĩko maugaga atĩ
agicagura ngumi 50 guthia amatengerete mbere yake, agicoka agĩetha mũnabii wa kwĩrathĩra na kwĩitĩrĩria maguta nake akiuga nĩwe mũthama. Ciana cia Daudi ciarĩ maũndũ maingĩ, no ũrĩa ũkenagia nĩ ũcio wendaga gũtunyeithia ũthamaki, endaga gũtunyeithia ũthamaki, no ndamenyaga ũthamaki wa Daudi warĩ mũrĩhĩre thĩ thogora. Mũriũ ũcio wa Daudi ndarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa Daudi ohanaga mũrũthi, ndarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa ithe atwaraga Daudi rũru ekana ka mĩaka 12, ndarĩ kuo Daudi akĩruta kũhũra ngita arĩ gĩthaka, ndarĩ kuo akĩoraga irimũ akĩngethanĩra na irimũ rĩa remete Isiraeli rĩgima, ndarĩ kuo akĩhiũria kĩgotha. Rekei ngumbe mohe acio mendaga kũmũnyamaria matiarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa mwarĩhaga thogora, gũtirĩ mũndũ warĩ ho hĩndĩ ĩrĩa warĩhaga thogora, gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gĩgũkũra na gĩgũcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩmũgũcokerio kĩndũ na kĩngĩ in Jesus mighty name. Hallelujah. Ona nĩ ũtungata wakwa nĩndĩrĩrĩire thogora, ũtungata wakwa nĩndĩrĩrĩire thogora, gũtirĩ mũndũ ũkũndunya ũtungata wakwa. Nĩndakwĩrĩtie na rũhĩ-inĩ rwa 2014 ngĩra Ngai ũhoro wa ũtungata wa kũhunjia, na mũthenya wa ũmũthĩ ciikagwo kũrĩa marĩ ndametie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩndĩrĩte thogora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Matiarĩ kuo arĩa marageria ũũru makĩmeraga Sabi nĩgwĩtua aretua, ake Sabi areriganania nao, nĩ gũtirĩ mũndũ ũtareriganania nake. Niĩ ndokĩte gũkũ 2014 ndarĩ mariposa, andũ aya othe mũrona gũkũ matiarĩ kuo. Nilianza 20 aya othe matiramenya kũrĩa ndatũraga irĩma-inĩ hoyaga, kũrĩa ndahingaga thikũ ithatũ. Andũ nĩmareke mũkenerere kĩrathimo kĩrĩa, andũ mareke mũkenerere kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ gĩaku, nĩ tondũ matiarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa warĩ ho na thogora, matiarĩ ho. Hallelujah. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ti Ngai rĩaku, tondũ nĩarĩhirwo thogora nĩ Jesũ Calvary. Mathĩna ti Ngai rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩarĩhirwo thogora nĩ Jesũ Calvary. Hallelujah. Kwenda kugera kwa Mungu umwe, jue kile ambacho kilipotea ni kwa ajili ya kazi yako kitarudi katika jina la Yesu. Wapisha mbele mikelele kwa simama na miguu yako, simama na miguu yako. Oh my God. Amen, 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 amen. Jesu kũrĩ indo citũ ciorire ikiũra na njĩra ya